Mukira-ini wa barabara nene ya kuma Nairobi guthie Embu mwena wa Piai kaunti ya Kirinyaga niho endia a mira makoretwo magitwarithia na mbere thuguri yao ya mira na kuiga miturire yao hatikaini ya mitino ya barabara iria hanikaga mwena uyu. Kuringana na onjoria aya, ngari ciate mwerekera icungagiriria mitino iria tumaga endia a mira gute mioyo yao na angi gutigwo na nguraro njuru ro undu mwena mawathe. Abaturutagira wira ni barabara na be maugwati maingi muno tondu twikarite aba thokoni no abo barabara ni twikagua ringi mundu na aringirwo ni bikibiki mungi na aringirwo ni ngari. No na kuri uguo wagi wa thoko njega ya kwenderia mira yao niguo wacungiririo onjoria ya kwihatiriria mukira-ini wa barabara. Market ni kuhinguka, andu manjie kurehe indo kwendia na kugura o ndumwe andu a mira na ona omone space njega ya haria mariendagiria handu hena environment gathoge tondu ni tuli challenge ya mai andu acio a mira magiuka na thoko egithii na mbere ni kurikora kwina environment njega utheru ukoro wina gikiro kia iguru. Niguo kugitira onjoria kumana na mitino eno, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhitukira mubango wa gavana Anne Waiguru wa gwaka thoko matura-ini ni yakiria huri biashara ya thoko njega mwena wa Gathoge kuria megukorwo magithamira. Na twaria na waziri next week space yo neguka eko grinding na eko maraming for the time being na tumenjire kioro igire na yurai no emwe nigetha bakorwo bena utheru undu ucio ngituma ekirire tumai bau ni undu wa kurora utheru tondu ni bandu bothe barekirwo biathara ibagirwo gukorwo na utheru. Mihango ya kugayania uguo thoko ni tanyitwo gutafanio tariki 7 kiumia-ini giukite, onjoria magitanywo guikia kura niguo maheo haria o mundu ariendagiria mira yake. Marutire be open no ni tugucoka twari na gavana Mumbi Anne Waiguru tumakire shendi na nigetha bakorwo bena environment njega ya kuruta wira. Kyo kau ni kaundu turathi na mbere na negotiation na next week ni ndiramenya waziri negwaca ikinya handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Wanjiko wa Batia.